Mathaa-inĩ ma thaa mũgwanja na nuthu cia mĩaraho mena ngari ithathatũ, maabitha a uthuthuria kuuma kaunti-ini ya Kakamega nĩguo mekinyirie mucii-inĩ ũyũ wa uria wari seneta wa Kakamega Cleophas Malala makienda kumuikia ngono. Maabitha aya moire hakuhĩ mathaa merĩ magietha njĩra cia ũrĩa mekũingĩra mbere ya maambĩrĩirie gũtua kuburi na nyororo iria cikũhingĩte kĩhingo gĩake. Fute vile mtaingia. Ninawaambia, mtu ameanguka kura tumekubali, mnaanza kututafuta. Hatufungui. Mkuja vile mnakuja, mkuje wote, hatufungui. Kurerikana family ya Malala ikwĩhingĩire nyũmba-inĩ ĩno thĩinĩ kũrĩa maabitha aya matanahota kũingĩra gũkũ igeria rĩao rĩa gũikia ngono Malala rĩkĩringa ihiga, gũkũ aciari yake makienda matarĩrio gĩtũmi gĩa kũmahobanĩria hamwe na rĩa kwenda gũikio ngono kwa mũrũwe. They have not shown us any arrest warrant, any breaking warrant. They're just breaking in. And you think breaking into this house is easy? Ngoja mtajua, this is a house of a former senator. And any damages caused, wakili, we are going to sue them for any damages caused after the breaking. Because they are broken, nobody cares. We have our people injured out there innocently. My son is a criminal. My son is not a criminal. Surely, why are you frustrating our son? Why? Cleo has accepted defeat. Bado mnamtaka. Makihura ndeto ĩno mũkonde kamanda wa borithi mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri Paris Kimani hamwe na munene wa uthuthuria mwena ũyũ Chacha Magwa nĩ maugĩte Malala agũmĩirwo nĩ macira mana gatagatĩ ka macira 17 marĩa mandĩkithĩtio ceceni-inĩ ya borithi megemainie na gĩthurano kĩa mweri mũhĩtũku. We have complainants who are following on us, asking us about their cases, and that's why we are requesting or asking the senator, who is a leader within this region, to appear at the DCI office for processing. We ask is to compile evidence. After compiling evidence, we take a file to court for the magistrate to decide. Kuringana na ĩmwe ya riboti ĩrĩa yahũrirwo ceceni-inĩ ya borithi tarĩki 29 mweri wenana mwaka ũyũ, kurerikana Malala athitangĩirwo ũici wa kĩahinya, gũkĩrĩkana nĩwe watongoretie mbũtũ ya andũ makĩria wa 30 arĩa matharĩkĩire Susan Akinyi na ũrĩa warĩ agenti wa kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ĩyo, kũrĩa atũngirio makobi makai-inĩ merĩ na kũmũcũngĩrĩria kũgwa thĩ na gutigwo na nguraro njũru cia moko, gũkũ akiforwo ciringi 6,000 mũhuko-inĩ wa igoti rĩrĩa ekĩrĩte. Kũhana ũguo Kimani nĩaugĩte igeria rĩao rĩa kũmwenda ekinye ceceni-inĩ ya borithi nĩrĩringĩte ihiga, rĩu makĩruta watho etware kuo nĩguo ang'ethanĩre na macira marĩa mamũgũmĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.